na ndakena nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga gũkorwo ndĩ muoyo mahinda-inĩ maya. Ĩrĩganĩtie hwaĩ ngatigĩrĩra nĩ wamũkĩrwo moko-inĩ, maũndũ marathire atĩa moko-inĩ ma thirikari? Wa mbere Njogu nĩ ngwenda kuga tondũ kũrĩ andũ maragĩkĩgeria kuonania hihi ta hararĩ mũbango we my brother, na nĩ njũĩ yarĩ o tabarĩra ya kawaida na andũ marakĩka kũnyita harĩa mangĩronira hakĩagĩrĩire, no ũrĩa ndĩragĩgũtarĩirie ndĩrarĩ twarĩkia ũhoro ũcio tondũ nĩ ũkũmenya tũrarĩ Mũrang'a itimũrano ya Kameme, na nĩ ndĩragĩtarĩirie ndĩrathiĩ ndĩtware gwa borithi, no nĩ marakĩonire nĩ wega manjoe hau na maroka nĩrakĩonire GSU makĩria ma 150 na maranjoya na tũrathiĩ gwa borithi na twagĩthiĩ ndĩrakĩrwo neana indo ciakwa ciothe na ndĩragĩikio cell na ndĩragĩkora njamba igĩrĩ cia kĩharo nacio irakĩrĩ nyite na tũrakĩambia gũgĩteretanga maũndũ merĩ matatũ, na twakiuma hau niĩ ndĩreciragia tũgũgĩikara o Mũrang'a. Twauma hau ndaikaranga kũu cell tũkĩaragia ndĩretwo nĩ tũgũthiĩ, ndĩramoria kũ na maranjĩra nĩ ngũmenyera mbere, na ndĩragĩikio thĩinĩ wa Subaru na Land Rover ĩmwe ĩrarĩ mbere na ĩngĩ thutha, Land Rover ta cigana ũna na thigari na mĩcinga, na tũrathiĩ ngari irathiaga na ihenya mũno na andũ marakĩaragia lugha ĩngĩ itaranyitaga biũ tondũ matirakĩrĩa Gĩkũyũ, na tũragĩthiĩ mũno na speed ya igũrũ mũno. Twĩ njĩra-inĩ rĩrĩa maranjĩrire twathiĩ Kamũkũnji, no ningĩ twakinya Keno ndĩrona thabarĩ ĩyo nĩ ta yakinya mũico ya gũthiĩ na kũu na marakĩhũndũka, rĩu ningĩ tũranjia gũcoka Mũrang'a, na rĩu kuma hau ndĩranjia gũkĩmaka ndamoria karĩ atĩa gwathiĩ tondũ andũ especially marakinyire na mararũgamia ngari bara-inĩ na nĩ ũtukũ, na ndĩrakĩmoria kaĩ mena mũbango hihi mũru, no tũragĩcoka maraingĩra ngari na tũragĩthiĩ nginya Mũrang'a, na twakinya Mũrang'a ndĩragĩthiĩ ndĩrandĩkithio statement, ndĩrakĩrwo ndĩna mahĩtia matatũ na niĩ ndĩrakĩandĩka statement gũkiuga ndikĩrĩ na mahĩtia macio, na tũikarangĩte oro hau nĩ ta kũ buy time ũgĩũka ũguo haha kĩroko-inĩ. Rĩu ningĩ kũratuĩka nĩ ngũrekererio thiĩ ngacenjie nguo nĩguo andũ makĩmenya ta ndĩrarekereirio gatene, na nĩguo tũgĩkire na ndagĩthiĩ na ndĩrakĩrwo thiĩ igoti-inĩ ũmũthĩ thaa 2:30 cia kĩroko, na Njogu nĩ ngũkwĩra rĩu niĩ nĩ ndĩharĩirie na ngĩrĩho haha hakuhĩ na igoti-inĩ na nĩ ngũkorwo kuo mathaa macio magĩgĩkinya. Mheshimiwa nĩ twarĩkia kwaranĩria na seneta na nowe wakiri waku Irũngũ wa Kang'ata na tũtarĩria atĩ nĩ arĩkĩte kũmenyithio atĩ hatirĩ thitango igũkorwo ikĩhingũrana kũringana na ona breaking news iria ciheanagwo. Inspector General wa borithi Mutyambai nĩ auga atĩ failo yaku ĩrutwo Mũrang'a nĩgetha ĩthiĩ thuthurio wega na nĩgetha mũndũ gwĩtwo Nurdin Haji mũtongoria wa thitango cia thirikari akorwo akĩheana mwerekera. Je, we nĩ wamũkĩrĩte riboti ĩno? Njogu niĩ nĩ ndĩracainire statement na ndĩragĩtarĩrio mahĩtia makwa na ndirĩ mũndũ ũrĩa ũrahũrĩra thimũ kũnjĩra ũndũ ũngĩ tondũ nĩ ũkũmenya rĩu nĩ ngoretwo ndĩ na maũndũ maingĩ na tũtirakĩhota kwaranĩria na andũ aingĩ, tũtigũgĩtĩte kanya ga kwaranĩria na senator, na koguo niĩ tondũ ndĩrakĩrĩ kinya Njogu harĩ mũndũ ũrandarire o kũu ũguo tondũ andũ amwe makĩrĩaga na nĩ ngũcokeria borithi citũ ngatho tondũ nĩ andũ mena ũmũndũ, ona amwe nĩ marakwĩra marĩ o wĩra-inĩ na ndũgakĩmake tondũ o gũkĩrĩ ũrĩa marakĩrwo meke, na koguo kũrĩ mũndũ ũrandarire anjĩra no mende mũno ndigathiĩ igoti-inĩ ũmũthĩ nĩguo kũrĩa igoti-inĩ maheane kĩndũ gĩtagwo warrant of arrest, na niĩ ndĩrecirĩria no korwo nĩkĩo hihi merire my good friend senator hihi njĩra ya kũmũ-confuse nĩguo twaga gũthiĩ igoti-inĩ tũtuĩke tũtiratĩa watho, na koguo niĩ Njogu tondũ ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ndĩ nayo na nĩ ũkũmenya niĩ ndingĩenda gũkararania na thirikari, niĩ nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ maugĩre maũndũ macio igoti-inĩ tondũ kĩrĩa nyandĩkĩte nĩ njainĩte, na rĩu gũkĩeheria ũhoro ũcio nĩ kũrabatara ndũmĩrĩri ingĩonania atĩ nĩ weno ndaneo. Koguo Njogu nĩ ngwenda gũkũhakikishĩra ithuĩ nĩ tũthiĩte igoti-inĩ na nĩguo ndũmĩrĩri tũkĩheo hau nĩguo tũtigacoke harĩa tũrarĩ o gũtengeranagia hihi na andũ na maũndũ macio gũtikire mũndũ maragĩteithia.
Mheshimiwa tukirora uhoro wigi hwai ni ndirari kuo ona ngiumagara ni ndronire miakine ya kana ukwira atia aikari a Murang'a ndeto igi thayu ona gugeterera uria ugwithi kwirwo igotini. Jogu nie kuma o tene ona siasa ciakwa ngiuriria ku kiharo ni ukwirwo ni andu ni siasa ciakwa kufagia siasa cia mugathe Mwai wa Kibaki ati we no urute wira na njira ya kuhorera na njira ya kuhorera urute wira ucio uria Ngai akuhete kana uhetwo ni muingi na ukurege siasa utagutinda ukikorwo wi mundu wa ngui. Koguo ni ngwenda kwihoya na ndinyihitie muno ni njui andu akiharo ni marakarite tondu ni maradumira message marahurira thimu ni njui ni marakarite muno tondu ni moyo maundu maria turagerera ni magi siasa na maundu macio hihi Ngai no agutuhotanira twakinya igotini. No ni ngwenda kumoria gutire kindu kiuru ungiriha undu muru na uru wahana mundu ucio urakunyamaria. Koguo ni wega andu maige thayu na ndamuria ndinyihitie muno tweterere tu makirakaro gitu kirikire na tuhoe thayu muno makiria ngoro-ini citu na mundu ndagetikire handu gukorwo akiruta ngui kumuria na gitio oria tukoretwo turi andu akiharu tukorwo turi andu akuiga thayu niguo tutikoneke heitha turacenjirie kuma maundu macio marakirehetwo ni ageni ucio muthenya wa Sunday. Koguo ngwenda gucokera tafadhali mundu wothe wa kiharu ni njui ni murakarite muno ni tondu maundu maya matiragithie wega uria magiriire. No tutikarehe uru na uru tutikire turihe uru na wega niguo tuonanie ngurani ya uria bururi witu wagirirwo ni guthie na mbere. Mheshimiwa kioria kia mwisho ni ati mutongoria wa kanitha wa Catholic thiini wa bururi wa Kenya John Cardinal Njue yoga ni arikitie kurekereria ndumiriri ati ateti ni mukwenda mucunge muhera ni undu wa ndeto iria irekikire kuria mwena wa Gitui Catholic Church. Wewe tayari gukorwo ugicunga muhera ni undu wa ndeto irekikire nigetha ndeto ino itige gukioneka ni rehete bitika na ona ningi activities ciothe cia ateti thiini wa makanitha kurugamio. Woni waku ni uriku gucunga muhera na kurugamio kwa activities cia ateti thiini wa kanitha wa Catholic? Wabere ni gucokeria Cardinal Njue ngatho cia mwanya na Bishop witwa Murang'a Diocese ya Catholic Bishop Maria Wainaina oni ndaiguire ndumiriri yao na especially Bishop Maria Wainaina ndi mwene mundu wi ngoro njega muno na ni ngwenda gukorwo ndi wa mbere Njogu kuga njikite mahitia kana itekite muteti wothe urari kanitha-ini wa Gitui ni ngwenda kuhera mehia maitu ithuothe na njire a Kenya ona ithui ni turaigwa ngoro citu cie nditu. Ni ndi mukristiano Njogu ni oy my own grandfather etagwo Canon Felix Nyoro ari mutongoria wa kanitha na koguo ni no nyende gukorwo ndinyihitie muno ngioria a kristiano othe thiini wa bururi wa Kenya matuhere ithuothe turi wana siasa na nie ndi Nyoro agikorwo hari undu njikite ugikorwo nduratwarana na maundu maria magirire magi kanitha maundu macio ni ngwenda kuria urekero kuma kuri Ngai tondu niwe uroraga ngoro na ona muno makiria here to mehia makwa tu ma mundu wothe hihi wokite kanitha iyo eciritie oka kungeng'ana tondu ni ngiui maundu macio ma siasa niguo magibangagwo. Ni ngwenda Ngai atuohere na ndimurie na gitio Bishop witu Maria Wainaina na Cardinal Njue mohere wana siasa othe noguo arakiugire ni wega ona mibango hii ya harambe ya berugame ni ngwenda kumuunga mukono tondu ni kwa mawoni makwa Njogu urengiuga ndimwe teti na ndimo kristiano kanitha tocio wa Gitui tondu riu ni kuroneka raini cia gisiasa hari ingi ni ngiuria ona kugikorwo harambe kiharu na hihi andu aria marokatia murengo hihi uria tungikorwo tukiguana muno ni kabanie makajita hindi no cio ngi hindi wengi niguo tukaminimize ngui tondu Njogu ni ukumenya maundu ta macio na ndikwenda gucokera uria magiukire ni ndirona hihi korwo hihi ndiari mwite njage guthie kana hihi ndari mwite aya angi mage metwo hindi ingi hihi tondu tutingia hanikire no ni ngwenda kuga muno makiririo turia tongoria no nginya tutie kanitha no nginya tutie nyumba ya Ngai tondu Njogu ni no nyende gukwira ni ona ni kabanda gite kia ubunge gia kiharu no ngorwo ni ndirate ya Ngai tondu haria njikarite ni Ngai uhete
na ndingĩenda gwĩka ũndũ ona ũmwe ũngĩtũma ndakarie Ngai o ũrĩa ũnjigĩte haha na ya ũhete platform ĩrĩa ndĩ nayo. Koguo nĩ ngwenda gũcunga mũhera on behalf of all politicians a bũrũri wa Kenya. Ndĩnyihĩtie mũno njuge gĩko kĩu ti kĩega, na niĩ nĩ ndagĩkũmithia ndĩ mũtongoria, na harĩa tũrekĩte mahĩtia nĩ ngũria ũrekeri, na andũ magĩtũhoyagĩre kaingĩ tũrĩ ateti mũno makĩria rĩrĩa tũrathiĩ kanitha ya Ngai, nyũmba ya Ngai, tũkoragwo tũrĩ andũ magũgĩikara ta Kristiano arĩa angĩ. Koguo nĩ ngwenda kwĩra Cardinal Njue na wa Bishop Maria niĩ nĩ ndatĩa mũgambo wao, na ũrĩa ũngĩ mangĩkĩruta no tũgũtĩa tondũ twĩ rungu rwao tũrĩ a Kristiano. Thank you muno Mheshimiwa Ndindi Nyoro. God bless you. Thank you muno. Asante sana. Tukwaranagiria na Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa mbunge wa Kiharu. Mea culpa, mea maxima culpa, nĩ wĩhia wakwa na auga nĩ gũcũnga mũhera handũ-inĩ ha ateti othe arĩa nĩ maũndũ macio mekĩkĩte. Nĩ mũigua